tuhutia goro shitu na watu nyiti ya bulikishi ya goro tuliegega kukiru na tu matuguyuka. Niedi kwenda kwa liya maudu maige dina ugele tukire na dina uga tukire toro tuleiguwa ya mwge kwe ugaga hayaro kire irele nehoro reke na mwge kwe dale maudu mkegu o mwge kwe ushi agacho waka waka mkugi yako lileo uga mdhuri ugea uga hale uga no idio tu hare kuo due tu tiri a kegu ne dai tu vedete todo idio iria nyinge shie vururi yo ne shito na vururi yo kudiri hado tu tari na nye demu to ogori ya no ginyangoro demu responsible. Utire hede di gieda kuruta mwerekera kana merio igikira andu aitu hatikaine weda andu aitu maikara na thayo kuria wothe mari andu ara mari mombatha maikara na thayo ara mari Eldoret maikara na thayo ara mari Malodiani maikara na thayo ara melo tok tok ku kwa parashina maikara na thayo mano kume todo mathi ire gucaria warie na gucaria indo na indo itinge mathwo kwina ngui koguo ne interest tutanyumba hede ciothe bururi ukoragwo wina thayo na bururi uyu ndwagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na ngui kana ngahĩha andũ tondũ rĩgathiĩ wagacagua na rĩgĩtĩ-inĩ no nginya twĩcirie ũhoro wa nyũmba ĩno itũ na ciana citũ na ciana ciao na bururi uyu witũ ithuĩ na ithuĩ tũthuranaga na nitukoragwo na uge munene muno ithurano-ini ni undu wa uria tuigana uria ngai atumbire na uinge witu kwenda ciana ici cia majenzi ciothe muciere cioe kibandi ni muguciira ni muguciira cioe ki na kura ni continuous exercise haria obici ya IBC ya consistency alama toete kura muthi na mbere na kwa ya kura ndu kura ne ogoito ta nyumba na twahirwo uige ne gai o ugo buri agituigwira tha na ne ndu watha ciake no kyo ginya wathi kamete no ithwa ingi kati guo wathi mochare no ithwe ke woka makanitha ithino ithuwe ke koguo tuthi na mbere na kwiyandikithia atukire ni ndirakena muno ndaigua ni muraranĩria mukirite gutiri andu makirite ni kwanĩrĩra matararĩrĩra no mĩario no ĩrathiĩ na mbere na ki muthi na mbere na kwaria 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 kwaranĩria kwaranĩria na ũrĩa wothe mũraria nĩ ndĩraigua na ũrĩa mũraria nĩ ũrangenia rohegire katu sinohega tuliogi katu tiogi rohegire muno na ne tuli ikaraga tukimenyagirira tugithura rata no ra tuli ikaranagia nao na muno muno lege yurage kiaga utire mundu tugetekia Yotole taka yo gayure oreke. Etole kunyireke. Aterege yurage keyaga. Tole taka ya gayure oreke. Aya ge tole ikaranya nao ura maikarite. Makura maitho tugakura. Na muno muno twedane. Na toiguane letha. Tuono mwa witu ina biashara yake igithie thi aikono mumunyitirire nigethe rugame mukamunyitirira kei twedane no ni drake na tondu adwa ya kawaida aya maiwire gukanitho uyu othe ni